Kanyambe kerera rorero wa Lingala mitambo-inĩ akameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Mitambo nĩ twacokerio. Thank you so much MB Gathuba Mena we studio A. Ithuĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Mathare Raunda. Gũkũ kũracama mũcere wa nyama na kabagara ka nyama choma. Wakeruma naona nda yothe ĩnja. Baby T. Ona nĩ ũguo nĩguo ngũingĩra kĩrori-inĩ. Ha. Watajua wajui. Ona ndigakwo nĩngũthinĩkĩraga t-shirt. Utakuja hivi? Of course. Nĩwona ũrĩa we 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 nĩwona ũrĩa kagĩthũri gĩake we. Ona hakĩrĩ na mũ traffic police haha wĩtagwo Shem. Shem akoragwo e mwena wa Starehe. Akoragwo rungu rwa DTO wĩtagwo George Mũrĩithi. Mena officer Mũciri. Shem na nĩwe nĩ mũikamba. Na ikamba nĩ rĩtigĩrĩtwo mũno. Oiga asalala. Kia Ngai. No no kele kele tukau asi kebela kwebela. Aracoka kanjĩra nenga kabagara. Ecire ona ndarĩ wĩra wa traffic. Ũmũthĩ wĩra wa gũcema. Nĩkĩo aretwo Shem. Ndakwĩra. Nĩ gũcema. Kau karehiũria ta kabagara. Ndakwĩra. Na nĩtwakĩrwo tũigue kana marenda nĩ. Ũrĩa mugire atĩa kabagara macuke. Athiĩ harĩa ũkĩheagwo kĩheo gĩaku hau. T-shirt thaka mũno. Kabagara macuke. Athiĩ hau ũkĩheagwo kĩheo gĩaku kĩega mũno. Haya tumebaki na hawa. Haya sasa tunazidi kuma hatu turathiĩ na mbere. Haya. Kabagara mashuke. Najua tunachuja kabagara mashuke. Tuthiĩ ũguo kĩheagwo kĩheo gĩaku gĩthaka mũno hau. Haya twende sasa. Haya gĩthiĩ ũkĩnengerwo mũtu. Mũmũnengere mĩtu ĩrĩ, t-shirt, ũyũ tũtikamũhe mũtu nĩkĩ? Niĩ njũke ũyũ eke atĩa? Rĩu we voti yaku nĩ ĩmwe na ici ingĩ nĩ 400. Nĩ tũramenya mũtumia waku nĩ orire. Nĩ ũgũtwĩrĩte, nĩ tũramenya ũrageria gwĩtetera. Ũrakuona raiti, nĩ ũndũ ũreka wega. Mũndũ angĩaria ndangĩkua. Wenda kuga no ũcinde ũyũ? Ndĩrakĩenda mũndũ ũngĩ mũcinda niĩ. Mũhiki. Aca we nĩ ngũgwĩta na maboys. Ũrĩkũ? Ũrĩa ũka. Ũka. Amũthondekere ingĩra haha. Ũka ũka ũkogere haha. Ũkogere haha kũgũrũ-inĩ gũkũ na ũmenye ndũgatarũrwo nda nĩ gabati gaka. Wĩra kũrĩa ile ile mguu ingine ile. Kahora ndũgakĩmũgucie ta ikonia. Wacha tuone DJ. Twĩre mzee nake ndũkĩmũgeithie. No nĩ ũguo pata noguo gũteithĩka. Nicheza chini. Nĩkĩrĩ mũtandũku ndangĩmenya ũguo ũrathiĩ ndirango. Gatheke hali mahututi. Nĩanengerwo mbagiti igĩrĩ cia mũtu. Tũma ngeithi wa Ngai. Acha nisalimie mama. Yes, mama kwa wapi? Gwitũ. Ngeithie baba Charles Kenyanjui MMO. Mami Mũrũngarũ ngaraca igĩrĩ. No mere wĩ Nairobi na no ũraruta wĩra na ũikaga weekend ta atumia arĩa angĩ. Very good. Rungu rwa metha. Acha nikuje. Aikaga weekend. Wakeruba. Yes my dear. Mwage mwega biũ. Njĩtagwo Grace Wanjĩra. Grace Wanjĩra. Ndakũigua njiguo Wakeruba na ndirĩ ndamuona. Agĩũka Mathare. Ndamũthe ngenete mũno nĩ kũmuona. Wĩkaga atĩa my dear gũkũ? Nyendagia matunda gũkũ. Wendagĩria gũkũ? Ĩĩ. Haha raunda? Ĩĩ haha raunda. Na nĩ maragũra? Nĩ maragũra no ti ũguo mũno marauga atĩ nĩ kĩrĩa. Nĩkĩ? Gũtirĩ na mbeca mũno. Na noguo no nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ndũgĩtũme ngeithi? Nĩ ngũtũma ngeithi kũrĩa Mũrang'a. Ngeithie mami. Etagwo Margaret Wanjirũ kũrĩa Mũrang'a Gaturi. Itũra rĩa Gĩikũni. Ciana nĩ wageithia na mũthuri? Kana kenda ndora phase 1. Na mzee? Athuri thikũ ici matikoragwo. Ndũkĩgeithie mũtumia ũmwe mũkĩruta nake wĩra wa kwendia matunda. Thank you. Thank you very much. Thank you. Nyita mutu waku hau. Oya mutu mbagiti igĩrĩ. Ũmũthĩ matu nĩ mũingĩ mũno. He madam ũrarĩra. Aya. Yambe atu. Na gĩtũgeithagia rĩ. Ũmenye twĩna ini. Ĩĩ. Eddie Gathenge nĩ agũtũinĩra. Twĩna Karango Mũraya. Twĩna Waithaka wa Jane. Karaiko Master. Twĩna Miriam wa Mũthũngũ. Nĩ arekinyio nake. Saiki Junior ndĩrona nĩ arenda gũcuhĩrĩra. Onake nĩ aroka gũringithia wega. Na ndiũĩ kana Mathare nĩ mendete kũigua rwĩmbo aya. Nĩ mwendete rwĩmbo. Nĩ mwendete kũinĩrwo inyuĩ. Very good. Acio mendete rwĩmbo ũrĩa mendete kameme. Ndakwĩra. Aya, reke tũgeithie nĩ mũtumia ũcio. Tũrĩega. Ndĩ mwega mũno mami. Ũ ithengiũ ma. Na githĩ ti taratũmĩrĩirie? Wĩna kĩndũ o ndũrona? Oh sweetheart. Waciarirwo ũguo? Aca. O ũkĩrwara maitho? Werirwo nĩ kĩ kĩũru? Ngai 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 ritho rĩu makĩũra merĩ ĩkĩrwaria rĩrĩ rĩngĩ koguo rĩu ũrerirwo ndũngĩona rĩu. Rĩu we wĩikaraga kũ? Baba Ndogo mũmbunge wanyu nĩ Gakuya? Tũkũkũnyitithania na Gakuya itiguo? Ũthiaga thibitarĩ kũ? Lions kũrĩa Gĩkũyũ. Koguo ũrerirwo nĩ rĩthĩnjwo ũretio mbeca cigana? Koguo ũrerirwo rĩranindi mbeca cigana nĩgetha ũthecwo rĩone? Mwanake ũcio wĩ thutha waku rĩ kana Mwas. Mwas utachukua namba huu dem ndio tuone vile tunaweza msaidia. Na githĩ tiguo rĩu mũthuri ekũ? Mũthuri nake akĩũra aigua maitho matirona. Ah, very good. Acio nĩ athuri arĩa ega. Etagwo atĩa? Na nĩ Mũgĩkũyũ? Etagwo George Gathu. Ah, na athuri a Gĩkũyũ nĩ ega nĩ gũcambio ma. Etagwo atĩa? George Gathu. George Gathu. No arutaga Aca nĩ ũgũteithĩka. Na kana nako? Ndĩna twana twĩrĩ, ndĩna kangĩ kandehete ka mĩaka ĩnana na gaka ka mĩeri ĩnana. Ka mĩaka ĩnana gatinathiĩ cukuru? Ke haha. Aya, Mwasi si umtafutie kabagi hivyo na ka t-shirt na unga kama ine na uchanganye mpaka na ya nini ngano. Rĩu no ũrakũrugĩra? Nĩ mũthuri ũndeithagia no nani thaa ici nĩ hotaga kũruga ta mboga no ngima kandugĩra cabaci no mũcere mwana nĩ arugaga. Na no igua athuri atĩ maroiga atĩ maranyua njohi makĩonaga ũguo ũguo makora maitho no ata ndarĩ na maitho na nginya nĩ araruga mboga. Na githĩ haha tũtiagĩthoma kaũndũ andũ a Mathare? Rĩu we nĩ tũkũromerera cira waku na mũndũ ũgwĩtwo Gakuya na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka.